nĩ ngatho mũno mwĩroreri tondũ wa gũikara mũtambo-inĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV o ũndũ ũmwe na Njata FM na ngwĩraga mwendi ũmenyo nĩ mwendi gũtarwo na ikĩo tũikaraga haha tũgatarwo nĩ mũtarani witũ tũkamenya ũndũire witũ wega na tũgataũkwo wega ũguo maithe maitũ na maguka maitũ mekaga na ithuĩ tũkamenya mekaga ũguo nĩ tondũ wa kĩ na mangĩekirie tene nĩ atĩa twagĩrĩirwo gwĩka gwĩtũkĩra mũtarani witũ nĩtwacokererio rĩngĩ na nĩngwenda tũthondeke kĩũria tũkũrĩtie nĩ anjokerera rĩngĩ tũtinanyita ũrĩa kũrĩtie no nĩ acoka akĩũria wega ekugĩte agũrire kana aracĩirie mũtumia wake mbere ya mwarĩ wa nyina na mũtumia wake ũrĩa mũkũrũ ti mũhiku na ndaracĩirio akoria kana nĩ ekire ũru nĩguo ekũrĩtie ũcio nĩ ekire ũru tondũ mũtumia wake nĩ agararire mwarĩ wa nyina na rĩu koguo bara ona ngoti nyoneku nĩ thugunde no gweterera yetereire rĩrĩa rĩgwĩra no nginya horoherio hau no nginya mahoroherie hau magararire ũcio tondũ ũcio mũkũrũ rĩ abatie ithe ũyũ mũthoni ethe ngoima akombere mwarĩ ũcio tahikĩte nigetha ambe aheo kĩrathimo mbere ya ũyũ uhikite koguo ndabatie kumwagarara na ona mwagarara onongo gutionekete bara mutigeterere bara muhoroherio ndu ucio mbere ya bara yumirite niguo uyu mukuru warugirwo ambe arutirwo nigetha ndakae kwagararwo ni uyu ni ngatho muno muriega mutarani na Kairu ndaracĩrie mbũri 44 njagĩrĩirwo nĩ gũcirutĩra ngoima cigana njĩtagwo Ndiritu kuma Nyĩrĩ Ndiritu kuma Nyĩrĩ Ndiritu kuma Nyĩrĩ o mbũri 10 cia Gĩkũyũ ciohagwo na ngoima ĩmwe ya gũita thakame o mbũri 10 rikoragwo na ĩmwe ya gũita thakame na ya gũita thakame no ikorwo ngoima na no ikorwo thenge tondũ thenge hakũre nĩ ĩtagwo nĩ Gĩkũyũ ngoima thenge hakũre nĩ ĩtagwo nĩ Gĩkũyũ ngoima ũguo aracĩtie mbũri 85 ri ũguo nĩ kuonania hena ngoima kenda tondũ hena ngoima 8 cia 48 na hena ngoima ĩngĩ ĩmwe ya ici 5 nigetha citire thakame ũguo nĩ kuga hena ngoima kenda ciagĩrĩirwo gũkorwo ci ũthoni ũcio no ũthiĩ ũthoni ũcio ũkore rĩngĩ wĩna ngoima 5 ũguo nĩ kuonania kũngĩcokwo na thutha rĩ he mũndũ wĩ thĩinĩ wa runo rũrũ wagire kũhingia ngoima iria abatie gutwara na tondu mundu ndangihota gwitia kiria atatwarire ri riu runo ruu rugathie rugithukaga ni tondu ni rugite na ndigiriri ya ngoima 4 na riu nake riu ni athukia kuma hau guthi na mbere andu acio ni mekwambiriria guthi magitunganaga na bara na he hindi ri kinya ni tondu wa ngoima ici 4 ciateirwo ni uria wari thuci kana uria wari na ugieki muingi muno no ndari na wendo tondu mundu no akorwe na wendo na ndena ugieki kugu akahingura githenga na kamera na kuria ni gwatigarire ngoima 4 ciagiriire gugatwarwo kugu riu mundu na taru mathina ucio ni muingi muno Kairu o wathi ugakora muthuri arauga kwanyu kwani ndikitie maundu mothe ugicoka kwenjera ugakora uguo no guo gukihauana ni maheni matheri ndeto ni kuri na ndeto ndigina ona wamwira therie ndeto kona ni araremwo ni gutheria kugu riu hau riu mundu uyu gwitwo Ndiritu agĩrĩirwo ena ngoima 8 kenda tondu aracĩtie mbũri 45 na 4 andĩkĩte 4 ongo nĩ 4 rĩ ĩno ici 4 itingĩtigwo ro ũguo no nginya onacio ciitĩrwo thakame ũguo hena ngoima rĩu angĩkorwo mũthoniwe amwĩrĩte nĩ ngoima 3 rĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya he ngoima ingĩ cigana 6 na rĩu ngoima ici 6 rĩ ciagĩrĩire gũtindĩkwo na kũrĩa mbere biũ macoke na thutha wa hau arĩ marũngota 3 iheo andũ arĩa nigetha magũre runo rũrũ niguo nĩ ngatho na ngwĩciria ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũtigana mwarĩ wa maitũ akahika mbere ũcio ũngĩ kana karacĩrio mbere ya ũrĩa mũkũrũ nĩ horo mũingĩ mũno na wĩingĩ tondũ ndona ndũmĩrĩri ta rĩu aroria atĩ arauga mwarĩ wa maitũ athire mũciĩ mbere yakwa na doria ngĩrwo hatirĩ na ũru tondũ ndathĩnjire rĩu ngũragia kana nĩ ũru ndeto ici ciothe nĩ njũru Kairu tondũ no ũndũ ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũndũire ũkoretwo ũkĩhũrwo na ukakorwo ugiritanĩtio na ukristiano woria Jesu aninire maundu mothe mutharafa-ini kai Jesu akinina maundu mothe mutharafa-ini ri ungicoka thiini wa maandiko ndugukora Muyahudi ndangĩtĩkĩra mwana ũrĩa munini agarare ũrĩa mũkũrũ kuma
ona wathie kwi Jakubu ona wathie kwi Ravani ona wathie kurio gutire mundu uguo ni mutugo wa unduire nginya wa ndurire nyingi muno gikuyu kiru mwero wao uguo ndingihota kumenya haria ndeto ciumite cia kuga ati muiritu uria munini ni mundu munyotu mai moka ndangihota kumacumikira arugame na maguru make oige aca ndingiamukira indo icio cia muiritu ucio munini na ngiko ni nguciamukira ri na nduragirio ciamukire ikara wega nigetha utuike mwamukiri tondu ni muiritu uria munini urenda kuracia na wewe ithe wao ri ndukiharirie mucie waku uhariririe nyukwa. Edia Jorua a nyumba na migunda neo Ahadi Real Estate riu ni tukurehire broti thaka na bacirire na thogora mwega ta u thika kiganjo ni 500,000 Juja kilomita 12 kuma Super Highway ni 500,000 Makoyo Grelia ni 180 Makoyo Golifa ni 200 Makoyo Greenview kilomita 3 kuma Makoyo Boys Phase 1 ni 300 na Phase 2 ni 350 Lemuru Ruaburi ni 400 Lemuru Uplands ni 550 Mwena wa Kikuyu Mutaraka wa bypass kilomita 3 kuma Thigio ni 450 Broti ciothe cina title deeds na marihi ni makahora ta o wari ha 50% ukaheo meri 8 ya kuriha balance otwe na nyumba cia bungalows mwena wa Kikuyu Garden Estate bedroom 2 ni 6 million bedroom 3 ni 6.5 million na bedroom 4 ni 6.9 million Makoyo Greenview Estate bedroom 2 ni 3 million bedroom 3 ni 3.3 million na bedroom 4 ni 4.2 million. Hauhoro makeria tucererwa wabici-inĩ citũ mwena wa Thika Nelion Center 2nd floor, Nairobi nĩ Uchumi House 8th floor, Kikuyu Mogoko Business Center, Lemuru Jaskat House, Juja nĩ Wangji na Gĩthũrai-inĩ igũrũ wa Stanmart. Na no aranĩri na ithuĩ kũgerera 0724943333 kana 0700814444. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Nduwe mukuru wi ndakagararwo nduragiria ria moke no nawe ni ukwihariirie wanyita wareka mwari guo ria mukuru ri umwikire kaundu mbere nigetha ndakae kurio ni uyu munini uroka na ndakae kuria uyu munini uroka ni ngatho muno thengio mundu gwitwo kifogo kuma Githurai aroria ni ha aroria akauga please ni mangira na gitau maitho kwa maitho ngwiciria uikare mutambo-ini matarani itu ni akuheana namba ya thimu angihura namba na githe mutigukiona no mutikurikanira ni ngatho muno Kairo wi mwega ngethire mutarani ucio muno na umwire ni wa bata muno miturire-ini itu ucio ni waina wa mawingu thengio muno mundu witwa waina wa mawingu ugiakwandikite akauga atiriri akauga mimi niko na shida ya ulevi kila nikipata pesa ona mbeca kanywa na riria atari na mbeca gukorwa akinywa ona mbia ciake ni kunywa aroria aigwika atia thiini wa muturire Kairo ri gwicioho na kioho to kia kunywa njohi gia kunywa njohi ni kimwe giacio no ko wina kioho kia mbeca niguo kioho giki kia mbeca ni ati we ona utekunywa njohi no te na umaraya mwahutania na mundu na mbeca uguo haria waigirira mbeca ciaku ikagia ndiru ugakora thaa ciothe mbeca ciaku ni to thukumagira handu mukira-ini wa ruwi rutere-ini rwa ruwi igithereraga kiu ni kioho kia muthemba kwi mundu ungi ukoragwo na kioho kia andu anja na ona ndari undu areka nao no mararehwo muturire-ini wake nigetha mamomore mucie wake to wina kioho kia njohi ri mutumia ni endaga we o ainuka agakoraga akoragwo ni muthuri muriu gutiri undu makerana cioho ni nyingi no kore ungi ena kioho kia bara ya mucie mahitanagiria kindu gutari uguo cioho icio ni nyingi muno na cioho icio ciothe ciohoragwo ni mama na uihwa njohi iria tugire ya uihwa na indo iria tugire itwarirwo mama mburi 5 kana gategwa nicio ciohoraga kioho kiriku na mama agikuohora ambe atigirire we ni ohoretwo angikorwo we ndari atwara ndangituika mwamukiri gutire kihi kiri kiaruithia ambe athie we atuike ni arua tondu Kairo angikorwo nie gitau ndire ndahoerwo uihwa ngoma citu indoragwo guiko na kihi Dikana wanyita uguo ni kuga ndire mundu ingihe uihwa aiko nie ndia hoi aikondo hoi ona angikorwo thoguo ni akuire ni akuite
tondu andu aingi muno ni makoretwo makiuga ati ciana ciakwa ni ndaciruithirie na ndiahoete ona ngoro ni makuire ona gukaguo haria thiini wa maha mana mage kuyo uihwa ugendi indo cia muthuri na indo cia mutumia uihwa nduri handu urekagirwo ona ngo aria mari mahoerwo irua riu ni mathire okirine uihwa no ukunengeranwo niguo aha thank you ni ngatho muno he kiuria kiorio haha kuri mwiritu uyu twina thiritu nake itarikitie kuracia uria okay nikio ngwicia nikio itete mbere akuga ndikumenya kana ni batie kuruta mbeca handu ha mwate na harika ndirerirwo gutire mundu wa gutwira mahuti no akigwa twagitwara mwate mburi handu ha mbeca gutikinya mundu wa gwitwira mburi ni arauga wega muno no ni ngwenda kuga nake muracia ni atuike mundu mugi wathi uthonire na ni uramenya ni wihariirie ni uguthie utware mwate na harika ri ti ukua mbeca kuwa mwate na harika magucokithia ngo piu piu matire na mutu na mukiria tondu gikuyu-ini gutire muthoni ucokithagia watwara mwate na harika tondu gutire mundu wa gutwira ri wone kana ni megucokithia tia guthie kumahe opportunity tia kumahe kamweke ka mbeca tondu riu ni twatuikire ing'ang'i ungiruthiriria king'ang'i hindi ya kwara gia thamagia hoke haingire kindu kingi nigetha hagwe onongo nengi tiga gwitikira kurehe kamweke kamwate na harika irutwo imbeca ekwesi mburi ne kabaindo ici ingi ciothe mukarumirira no mwate na harika na mori indo icio ithatu ikoci muoyo ari angikona mekwenda gukarwa na ngomi ciao ni meke mendie niguo angoro matigutwira reke mendie angoro marenda mbeca thegio muno na niwe itegukurenga kaino na ndigukuruta iguru angoro matiri na cia gutwira ri na ni mareherwo ri ona makiri na ihe matithie maracie na matware matitware ku kungi tondu matirenda gutwira thegio muno muriega atarani ni wega ithe kana nyina wa mundu guthikwo uthoni acha wagithikwo uthoni niki Endia njorua a nyumba na migunda neo Ahadi Real Estate riu nitukurehire broti thaka na bacirire na thogora mwega ta u thika kiganjo ni 500,000 Juja kilomita 12 kuma Super Highway ni 500,000 Makoyo Grelia ni 180 Makoyo Golifa ni 200 Makoyo Greenview kilomita 3 kuma Makoyo Boys Phase 1 ni 300 na Phase 2 ni 350 Lemuru Ruaburi ni 400 Lemuru Uplands ni 550 mwena wa Kikuyu Mutaraka wa bypass kilomita 3 kuma Thigio ni 450 broti ciothe ciina title deeds na marihi ni makahora ta o wari ha 50% ukaheo meri 8 ya kuriha balance ohotwe na nyumba cia bungalows mwena wa Kikuyu Garden Estate bedroom 2 ni 6 million bedroom 3 ni 6.5 million na bedroom 4 ni 6.9 million Makoyo Greenview Estate bedroom 2 ni 3 million bedroom 3 ni 3.3 million na bedroom 4 ni 4.2 million hauhoro makeria tucererwa wabici-inĩ citũ mwena wa Thika Nelion Center second floor Nairobi nĩ Uchumi House 8th floor Kikuyu Mogoko Business Center Lemuru Jaskat House Juja nĩ Wangji na Gĩthũrai-inĩ igũrũ wa Stanmart na no aranĩri na ithuĩ kũgerera 0724943333 kana 0700814444 Ahadi Real Estate we promise we deliver niki kingituma Kairu uthikwo uthoni to ugikorirwo ndukiri kwanyu ugikwo wi muhoi niguo tondu muhoi ndai handu atangithikwo tondu ona haguthikwo no kuhoya araho niguo arahoya koguo mundu angikwo mutire hoi ni muri kwanyu twarai ngoma cianyu mugacitukanie na icio ingi ngatho muno he mundu gwitwo Kinyua kuma Mombatha araũria atiriri mutumia wakwa ni etirwo mwaka muhituku na ndia muraceirie no kumbura uici ni ndathiite na muiretu okay no kumbura uici ne uburite uici ne nda okay ne ndathiite na muiretu ungi no thie ngoimbere uici kwe muiretu uyu haya uri hahuana ha Kairu ri okay augite ena thiritu na muiretu ungi akoria kana no athia kaumbire uici kana no athia kaumbire uici mukoria wa mbere ndanatwira kana mukocio wa mbere ni ari ciana mukocio wa mbere angikoo ni ari mwana uthoni ucio uri oho uri oho tondu uthoni to mutumia niguo nginya cia
nginya ciana uguo angĩkorwo nĩ arĩ na ciana onogo nĩ mwana ũmwe ambe ahinyie ũthoni ũrĩa woria ũndũ wa kerĩ kũngĩkinya nĩ nyũmba ya mũkoria mũkũrũ ĩrĩngĩ ndarĩ na ciana na nĩ arenda kũrehe mũkoyo ũngĩ aririkane ambe athahũre nigetha tuithanie kĩgongona kĩa mũtumia ũrĩa mũkũrũ na kĩgongona kĩrĩkũ nigetha nyũmba ĩrĩa symbolically na njĩra ya ngerekano kĩgongona kĩa mũtumia ũrĩa ũngĩ kĩambe gĩthario no thoni ũrĩa ũkorwo nĩ wetĩkĩra kũragwo wega angĩkorwo gũtirĩ na mwana no angĩkorwo kwĩna mwana gũtirĩ ũthoni ũroragwo ũthoni ũrĩa ho nambe akinyũkie ambe atirithie ũthoni ũrĩa mũkũrũ atanamba ũthoni ũyũ ũngĩ mwerũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambĩrĩria nyakia mbũri na nyakia mbi tũkinyũkĩtie maũndũ make ha nĩ ngatho mũno geithia mũtarani gĩtaũ nĩ mahũgũ kuma na nyuki ndageithĩka mũno ũcio na nĩ ndĩmũĩ mũthuri wĩtagwo mahũgũ aranjĩra nĩ arenda mwaranĩrie nĩ tũkwaranĩria ndĩmũĩ mũno nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ thengio ndeka citũithiĩte mũno itũtengeretie mũno ũngĩakauga ndatwarire ng'ombe ũthoni wakwa na ng'ombe ĩyo ĩgĩcoka ĩgĩkua ingĩka atĩa manja okay ingĩka atĩa manja kuma kĩa mweri njabi-inĩ ndeithia manja kĩa mweri na ngwĩciria nĩ ũcangararĩte njarĩ wona ng'ombe ĩyo yakua weciria no gũkua yakwĩra he handũ hahĩngĩcanu amba wenjere ũmenye yoragwo nĩkĩ tondũ yakua ithenya-inĩ rĩa mũndũ korwo atwarĩte mbeca nĩ mũndũ ũngĩakuire enjere amenye nĩ ndagarara maitũ tondũ na mũthuri wa kĩa mweri angĩagarara nyina mũmũciari ũthiĩ ũkaracĩrie mũkaguo na nyũkwa mũgũciari ndaracĩirio ũcio nĩ ũndũ ũiganĩte ndeto icio ciothe ihĩtane na ũcio nĩ thĩna mũnene mũno Kairũ na nĩ njũĩ ũrorete kũnjĩra nĩ tũgũtiriha onongoro mũtumia aciarĩte ihĩ theri no mũhaka ambe aracĩrio tondũ ihĩ icio ciake itikaracĩria akao nyina atarĩ mũracĩrie thengiũ mũno nĩ ngatho mũno nĩ tabarĩra njega yũkaga ĩgatũguna mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thengiũ mũndũ ũgĩtwo Kamau kuma kũrĩa Moro ũngĩona mũtumia ũgĩtwo wa Mũnyaga ũmũgeithie mũno na harĩa Moro ũngĩona mũndũ ũgĩtwo Rĩgĩi onake ũmũgeithie mũno ũcio nĩ mwarĩ wa nyina na maitũ kuma kũrĩa Moro thengiũ mũno nĩ tabarĩra ya twathiĩ wega mũno na Ngai witũ akũrathime nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ na gũkorwo ũgĩtwĩrora na ũgĩtũthikĩrĩria na ndagĩka citũ nĩ ciathirĩrĩkĩra ũguo ngwenda tuge ũhoro ici ndagĩka Kairũ ithiaga ta rũhuho nĩ wega icio nĩ njiganu kwĩ rũrĩrĩ ngwenda kuga nĩ ndacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa rũrĩrĩ arĩa matwĩroreire na magatũthikĩrĩria niĩ marĩtwa makwa kana rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gĩtaũ wa Mathu niĩ ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano aithiegeni nĩo metagwo Ngũi na Angũi othe kũrĩa guothe kũrĩ mũrĩ nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia thayũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ namba kana ndari yakwa na ndauga ndari ti mũtumia ndauga namba tondũ namba nĩyo ndari na Gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ 7 1 2 3 4 2 7 7 3 wanjarĩria ũndũ ũrĩa ũkwenda twaranĩrie nawe ongorwo nĩ tocio ũrenda harĩa ngĩnyona no ngũmũtarĩria harĩa tũngĩonana kũrĩa kũngĩhotekeka twaranĩrie nĩ tũkwaranĩria na kũrĩa kũngĩrema no ngũkĩmwĩra akĩnguhĩrĩrie ti hĩndĩ ciothe thimũ ĩyo ĩngĩkorwo ĩ oni ona ta rĩu ti hingũrĩre na kuoguo nĩ wega mũndũ agetĩkĩra wona wahũra waigua gũtirĩ kamweke ũkaiganĩra no nĩ njikaraga ngĩmĩhingũragĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ wĩtĩkĩre tũgatũngana mĩtambo-inĩ ĩno na wĩtĩkĩre ũkaunanĩra njũng'ũ hamwe na ithuĩ tigwo thayũ wa mwene Nyaga thengiũ nĩ ngatho mũno tondũ agũtũhe kĩrĩra kĩega nĩ ngatho mwĩroreri gũkorwo nĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno rĩu ũguo irorete kwĩhanda thaa ithatũ cia ũtukũ tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro gũkĩra gũikara mũtambo-inĩ na kũrĩa kwa Njata FM ũkorwo na ũthikĩrĩria mwega njĩtagwo James Kairũ niĩ na yuma tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na Ngai witũ enda nĩ tũgacoka haha ũguo na ciũria ici nĩ ngũciga wega icio itanakorwo ngĩciũria na tuoka rĩngĩ ha Ngai witũ atũhe mweke na mũthenya no tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na ciũria icio ũtigwo na wega Ngai witũ enda no tũkonana hĩndĩ ĩngĩ nĩ bye
Endia njorua a nyũmba na mĩgũnda nĩo Ahadi Real Estate rĩu nĩ tũkũrehire broti thaka na bacĩrĩre na thogora mwega ta ũũ. Thĩka Kĩganjo nĩ 500,000, Juja kilomita 12 kuma Super Highway nĩ 500,000, Makoyo Grelia nĩ 180, Makoyo Golifa nĩ 200, Makoyo Greenview kilomita 3 kuma Makoyo Boys Phase 1 nĩ 300 na Phase 2 nĩ 350, Lemuru Rwaburi nĩ 400, Lemuru Uplands nĩ 550, mwena wa Kikuyu Mutarakwa bypass kilomita 3 kuma Thigio nĩ 450. Broti ciothe ciina title deeds na marĩhi nĩ makahora kahora ta ũũ. Warĩha 50% ũkaheo mĩeri 8 ya kũrĩha balance. O twĩna nyũmba cia bungalows mwena wa Kikuyu Garden Estate, bedroom 2 nĩ 6 million, bedroom 3 nĩ 6.5 million na bedroom 4 nĩ 6.9 million. Makoyo Greenview Estate, bedroom 2 nĩ 3 million, bedroom 3 nĩ 3.3 million na bedroom 4 nĩ 4.2 million. Hau horo makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ mwena wa Thika Nelion Center 2nd floor, Nairobi nĩ Uchumi House 8th floor, Kikuyu Mogoko Business Center, Lemuru Jaskat House, Juja nĩ Wangti na Gĩthũrai-inĩ igũrũ wa Stanmart, na no aranĩri na ithuĩ kũgerera 0724943333 kana 0700814444. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver.